Inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Jina lako Bwana Yesu laokoa na kuponya, lina nguvu tena msaada, ni lazima shetani ashindwe. Jina lako Bwana Yesu laokoa na kuponya, lina nguvu tena msaada, ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Kemea, kemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Kemea, kemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Kemea, kemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Kemea, kemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Oh, dada, dada, shunga wokovu wako, nuru, nuru yako iangaze. Vita vyenu ni vikali sana, ni lazima
shetani ashindwe. Oh, dada shuka wokovu wako, nuru yako iangaze. Vita vyenu ni vikali sana, ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Kemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima shetani ashindwe. Kemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe no gakuhonokie. Nako kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe no gakuhonokie. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika malisho mema yeye twende. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika malisho mema yeye huilinda nafsi yangu. Katika malisho mema yeye huilinda nafsi yangu. Katika malisho mema yeye nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, yeye hunifariji. Katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, yeye huilinda nafsi yangu. Katika malisho mema yeye huilinda nafsi yangu. Katika malisho mema yeye
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kuilinda nafsi yangu katika malisho mema, yeye huniongoza. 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 Our visitors. Mother
Majority members, Negwanerera Jehova demukenu guguereria Jehova demukenu ndakonaga Jehova wewe kai niwe watobire na goretoriaku Negwanerera Jehova nagekeno kutugetera Jehova demukenu Kumenyetewe Jehova wewe kai Newe watobire na ikoretoria Wimwega baba Utire kayoge Wana tawe Wabeko maku Wana irati modike Nashio kuitora Mage
gicokie ngatho emnere kwari haku ũtui waku nĩ wa tene na tene tũina we mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mawĩko maku mabaĩ ona irathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene we mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mawĩko maku Ngai ona irathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene mawĩko maku Ngai ona irathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene. Amen. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩ ihinda rĩa mass choir. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Tũmũgocete ciũmbe irĩ muoyo. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Yo
tũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ our own Elder Mrs. Moshe. Mwathani agocwo, Mwathani arogocwo. Akorwo wĩna gwakoya na igũrũ ũguo, tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Elizabeth Ngĩma wa Moshe. Jesu nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Njiguĩte gũikara harĩ we na gũkindĩria harĩ we. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndĩmuonete akĩndungatĩra ona akĩnjĩka wega. Ihinda rĩrĩ reke ndĩrĩoere ya kũmwĩra welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. O inyuothe tũkĩte nĩgetha tũcokie ngatho ona nĩgetha tũmũhoe ona tũigue kiugo gĩake. Ngai twamũrathime nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo na mwĩke wega. Mweke o naguo nĩ ngũoya wa kũnyita ageni othe arĩa twĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩa matakoretwo me hamwe na ithuĩ. Ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Ageni othe tutakoretwo nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ marũgame. Tũrĩ na aya me haha mbere na kũrĩa congregation kũrĩ o nao tũmahũrĩre rũhĩ tũma appreciate. Ageni mũikare mũrũgamĩte o ũguo mũkũgeithio nĩ deacons aitũ na ndĩmwĩre atĩ angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara no mwĩyandĩkithie wabici-inĩ citũ iria irĩ haha first tũraumĩra mũrango ũyũ twarĩkia service ĩno. Angĩkorwo mũtirĩ gũkũ gũikara mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ tũmwendete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. No ngoya kanya gaka nĩgetha nyite ũgeni ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa ng'enda-inĩ mwanya mwanya. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkoragwo mũrĩ hamwe na ithuĩ mũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya ona makĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wala mũthiĩte mũtũsupportete ona thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ministry. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩroya mweke ũyũ nyite ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Bethi wa Hĩto kuma kũrĩa PCA Kariũbangi South congregation Kariũbangi South Parish Nairobi East Presbytery. Atungatagwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo George Wamanyi. Nĩ twacokia ngatho tondũ wa gũka gwaku ona woka na arata aku makũrehe nĩ tondũ njĩra ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka. Ũigua nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũgĩthiĩ gũtwĩra ũrĩa Mwathani agũtũmĩte ũtwĩre. Tũmũ appreciate na njĩra ya mwanya. Oho nĩ nguoya kamweke gaka nyite group ĩrĩa arĩ njute mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Christian Education. Thengiũ mũno tondũ mũkire tene mũno gũtungata na mũtirĩ mũranoga nĩ gũtungata. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wanyu tondũ nĩguo mwĩtĩirwo nĩgetha mũtungate. Group on duty Sunday ĩno ĩroka ya mweri 13 nĩ PSMF. Arĩa maratũaca in mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kikuyu Service nĩ Jerusalem District. Next Sunday Eagle Service tukashwo nĩ Emmanuel District Fellowships. District Fellowships Eric. District citũ ika fellowship toguo mũkuona thĩinĩ wa screen na nĩ ngũ highlight iria ciĩna difference ciĩna kũrĩa kũngĩ magathiĩ tiga gũkũ kanitha-inĩ. Koguo iria itekũgweta magacemania kũrĩa macemanagia thĩinĩ wa kanitha ona kana harĩa meranĩte. District ya Emmanuel on Thursday District ya Emmanuel on Thursday kwa Milka Wanjirũ gũkuhĩ na St. Caroline Academy thaa 11 tigetie 15. Friday fellowships are there. I'm going to highlight Mount Zion magacemania kwa Mashira's home thaa 11 Neema District kwa Ann Kareithi
harĩa thutha wa Ushumi Nyana House. Shunem kwa Grace Mwinga wa Mark kũrĩa gũkuhĩ na Nyana Academy. Peniel kwa Elder Muraya kũmagacemania na mahoya macio nĩ thaa 11. Other district nĩ cia Friday twĩna Tumaini magacemania kũrĩa AP Chapel. Shalom magacemania kũrĩa Shalom Ground kana gĩa Kairũ. Bethlehem magacemania Bethlehem Ground kana gĩa Kairũ. Shalom magacemania Shalom Ground kana kũrĩa gwĩtagwo Mũthua ti gĩa Kairũ Mũthua. Parish announcement. Mũkũmenyithia atĩ kanitha wa Ragati nĩ gwakorwo na centennial celebration mũthenya wa mweri 13 February 2022 nĩ Sunday ĩno ĩroka thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni tũgathiĩ kuo twambanĩrĩrie nao nĩ tondũ tũgakorwo na moderator wa General Assembly Reverend Thego Mutahi nĩ tondũ nĩ woka Grace occasion ĩyo. Ũguo ithuothe nĩ tũrĩtio tũgetĩkĩra gũthiĩ kuo thĩinĩ wa service ya kanjia thaa 4. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio service tũgakorwo na ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ ĩrĩkie thaa 4 ĩtigĩtie 15 nĩgetha tũkagĩa na ihinda rĩa gũgĩthiĩ kũu. Nĩ tũkũmenyithio atĩ kanitha ndũgakorwo wĩ mũhinge ona kuma thaa icio 4. Kanitha nĩ gwakorwo wĩ mũhingũre nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩhoremwo nĩ gũthiĩ Ragati no oke na ahoe Ngai wake na amwĩre mabatara make. Koguo kanitha nĩ gwakorwo wĩ mũhingũre. Presbytery announcement. Kwanĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Moses wa Mũcemi mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish yake ya Mwangi nake agĩtĩkĩra ũguo ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ onire atĩ mũtungatĩri Reverend Moses wa Mũcemi ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno na ĩgĩtua atĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mũthenya wa ũmũthĩ mweri 3 February 2022 thaa 4. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩgomanĩte mũthĩ wa ũmũthĩ kũrĩa Kĩamwangi PCA Church mũthĩ wa ũmũthĩ mweri 3 February 2022 thaa 4 oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto Kirimara West Presbytery nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Reverend David Chega Gĩcua Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩ ithoma rĩa gatatũ na rĩa mũico. Ngai arathime ndungata ĩyo yake. Men prayer breakfast stroke health breakfast ĩgakorwo mweri 12 nĩ Saturday nĩ ĩroka wa kerĩ 2022 nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ũhoro wa body exercise na arũme othe nĩ mekũrio na gĩtĩo makamehumbĩte nguo cia sports nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na mazoezi na andũ nĩ magathimwo BP na blood sugar. Ũndũ ũcio ũkambĩrĩria 6:30 AM thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Ladies Fellowship. We have Parish Ladies Fellowship. Nĩ tũgakorwo na Ladies Fellowship mũthenya wa mweri 20 wa kerĩ 2022 Ragati PCA Church in the afternoon 2:30 PM.
All Tumaini district members are requested to meet at AP Chapel after Kikuyu service. Ni andu a Tumaini district ni marero macemanie kuria kwa AP Chapel tondu wa support umwe wao after thutha wa githomo giki. Appreciation. Family ya John Kafoga neramucokeria ngatho tondu wa gwitikira kuma support rira maratigitwo ni mami wao, makauga Ngai amurathime na amwike wega na makahe kanitha kiheo kia 3,000. Another appreciation kuma kuri David Karemi wa Mbugu, onake no aracokeria kanitha ngatho tondu wa kuma support as a family rira maratigitwo ni mwana wao na kahe kanitha kiheo kia ciringi 2,000. Ngai aturathime tugithi kuigua kiugo giake. God bless you. Idarere ni gwita charity wa Christian education nigetha oke atuhe uhoro ukonie Christian education. Thank you. Mwathani agocwo. Ritwa riakwa ni Ndidianwa Njogu wa Ndiritu. Mathaa maya ma rucini ndi muhonoku. Nigucokeria Ngai ngatho rutha ni undu wa kunjiguira tha na kuhe honokio. Gwenda kwaria o hanini uhoro wa role kana wira wa Christian education. Nijui ni mutuiguaga guku no mutimenyaga wega wira witu ni uriku. Wira witu wa mbere ni kuheana mataro, to advise. Oguo andu aria ungiona we mundu agithie njira iria etagiriire ukamuhe mataro, we ni uratuteithia wira uria tubati gukorwo tukiruta. Wira ucio ungi ni gutuma maundu mekike. Tukona ati kuri undu kanitha-ini ubatie gukorwo gikika, tutiramenya no ubatie kuwika, tutiramenya ubatie gwikwo no, tutiramenya ubatie gwikwo atia. Gikundi giki gia Christian education nikio kibatie gutuma undu ucio wikike. Na githungu turagwita to facilitate, to make ado aware nakuo no wira ungi wa gikundi giki gitu gia Christian education, kumamenyithia maundu maria marathie na mbere bururi-ini, kumamenyithia maundu maria marathie na mbere kanitha-ini, maria matukonie, maria hihi rimwe mangituma turemwo ni kugoca Ngai witu uria kwagiriire. Ucio naguo no wira witu wa Christian education. Nakuo kunina mbara. Nijui ni mukuigua ta nguhutia ikundi ingi, no ucio niguo wira wa Christian education. Koguo gikundi giki gitu nikibatie gukorwo ikundi-ini iria ingi ciothe cie kanitha-ini, tondu wira witu ni ta kurora. Twina wira ungi wa gatano wa guthomithania. Na guthomithania haha njuge ati riria mwaigua twerwo Christian education ticoka. Ona riria monaga counselors moka matwariria haha magituthomithia, ucio no wira umwe wa Christian education. Uguo ri mawira macio matano ri nia mabatie gukorwo makiuruta. Niwe we muciari wa mutimia kana muciari wa mundurume, parents, tondu ni njui gwaku mucii ni uthomithanagia. Uguo thomithanagia noguo tunginyitana turi andu aingi tuthomithanie guku kanitha-ini. Mundu ucio ungi ni ucio ngugwetete hau mbere, guiding and counseling. Acio ni matuthomithagia, magatuthomithia guku kanitha-ini, magatuthomithiria ikundi-ini iria cio nacio kanitha-ini. Koguo nacio no makorwo mariega muno in this group ya Christian education. Nidirona wadu ati hau
nguheana example nake ni atuthomithagia meikarire na ithu atimia uria tungirora kana maundu no maikaire wega ni njui ni muranyita hau onake ucio no mwarimu ni ndiraririkana elder Maina agituthomithia kunyua curu kiroko irio iria tubatie kunyua onake ucio no mwarimu ni murona elder Kimiru agituthomithia social distance guikara turi atheru maundu mangi ta macio ona ucio no mwarimu riu acio othe ndiragweta ni andu mabatie gukorwo me gikundi-ini giki gia Christian education ningi kuri andu angi mari thibitari nurses doctors na andu angi kou makoragwo kuo matithomeire undagitari no ni mataraga andu uhoro konie meikarire na ugima wa mwiri acio nao onao ni mabatie gukorwo gikundi-ini giki gitu kia Christian education kuri grupu tukoragwo nacio ndigwiciria haha kuri mundu utajoinite grupu na guku guoja kuria tunganagia mbeca tugaciga hamwe tugeteithia nacio kuri andu aria mokaga gututhomithia kou na ni njui twi nao guku onacio ni mabatie gukorwo gikundi-ini giki gitu nigetha kanitha ikatuheaga kanya tugathomithia andu aitu nigetha tutigakorwo ati ukristiano witu ni worimu tukwenda akristiano ogi alafu twina the teachers aria makoragwo me thukuru ni ndirenda gikundi giki tumenye ati mwarimu ticoka mwarimu ni uria ungihota guthomithania ni uria ungihota kwira mundu undu aigue ni uria ungihota kuonia mundu njira iria abatie guthiira ogwo ni ndiremuria na gitio muno mwitikire kuingira gikundi giki kuri andu amwe guku kanitha-ini matari gikundi mari ni njui ni murigagwo ingira gikundi kiriku ndikire women's guild ndikire kuria gikundi-ini kia arume uka gikundi giki gia Christian education to ni njui ni kuri undu ngithomithia mundu na amenye ukuingira atia gikundi giki gitu twina kadi nini tuthondekete haha kadi ici ugutwandikira ritwa riaku na namba yaku ya thimu nigetha tukuingirie WhatsApp group-ini tuhotage gukuhe information na ningi tuhotage kumenya maundu maria maingi marathie na mbere we wona ukandika hau wall-ini ni tukoragwo na Christian Education Fellowship o kiumia gia gatatu kia mweri kiumia giki kingi tukamit gigakorwo kiri mweri 20 o mweri uyu turi hau ni tutunganaga na tukamenyithania tukanorana tondu no ukorwo ringi ni urenda guthomithia grupu na ni urenda gwika undu muna na nduramenya ukuwika atia hau he mundu wanawika uyu uria ungiwika tukanorana inyuothe mwi most welcome muigire grupu ino tuthondeke kanitha witu na tuthondeke itura ritu ria Karatina mwathani agocwo twaurira tichariria ni rohero wega hamwe na macio registani arigano ni kumwira ati next Sunday ni undu wa guthii kuria ragati andu aria mukutikagira uniform ikundi icikagira uniform please mwaka umwe ni uniform nigetha tugathii ku grace that occasion wa mwisho ni ati mutungatiri Chege na nie tukore gucokeria arume au tugi district gatho muno ni tondu wa kwambiria project ya Canopy project hiyo ni thiru in fact it's 3/4 almost done arume amukai gatho cito arume me kanitheo no mahinda maya mukere gatho cito ona inyue aya giothe amukai gatho cito ni ndo gutuma project hiyo yagirire ne thakare ugwe thakarite iyo ni mwa iria twatanya gwika na ntwekeo no turatanya no turekera kabro in this compound the whole of it no turatanya thutha sanctuary no haya thutha ni tuwaka modern toilets ablution block yo no project na igishie kogo taikundi ta district no mushokanirire mwabirire project teo and then the rest of us are coming in to join you
God bless you. Thank you. Thank you, Chairman. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana by Elder Mrs. Mwangi. Mwathani agocwo, kanitha reke itũrũgame. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩagwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ akauma kuo, oke gũkũ acirithia arĩa memuonaga makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie kuoherwo kwa mehia, ũkũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoere ciana citũ. Ithe witũ mwega na mũigua tha, thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega, tũkĩenda gũkũgoca, tũkĩenda kwambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũgũtũũra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩtũragũtĩĩa nĩ ũndũ wa iheo irio tũhete, iheo mwanya mwanya. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩno tũhete. Tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe hinya wa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, kũrĩa tũrehaga mabataro maitũ, nawe ũgatuĩka wa gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Rũcinĩ rũrũ rwega ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩtũkwenda kũhera mehia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte. Nĩ tondũ tũngiuga tũrĩ atheru nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, nĩ tondũ nĩtwĩhagia tũkĩaria, tũgĩka na tũgĩciria na tũkĩbanga. Na nĩkĩo tuoka mbere yaku Ngai tũkiuga ũtũrekere, nĩgetha twambĩrĩrie ngwatanĩro itũ nawe. Nĩtũkwenda kũhera mehia ma ciana citũ marĩa mangĩkorwo mekĩte. Nĩtũĩ ciana imwe citũ nĩ nini mũno, itingĩhota kũhera mehia mao, na nĩkĩo Ngai tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũkĩenda kũhera mehia mao. Nĩtũkwenda kũhera mehia ma ciana citũ iria nene, iria ingĩkorwo ciĩkĩte mehia ikĩmenyaga na ikĩendaga. Mwathani twamahoya ũmarekere, nĩgetha tũkĩmahoera rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, Mwathani ũtuĩke wa kũmathikĩrĩria na gũtũigua, na ũtuĩke wa kũmoerera na kũmeka maũndũ mega na maũtugi. Nĩtũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua aciari, ũgatũrathima na ciana nĩ kĩheo kĩa magegania, na nĩkĩo tũrenda kuga wĩ Ngai na tũkambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ wĩkĩte wega. Tũkaririkana ciana citũ Ngai, iria ciĩtwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani, imwe ikaingĩra njĩra iria itarakũgocithia Ngai. Nĩtũramenya kwĩna ũhoro wa ũhoi wa ngoma, ciana citũ nĩ ciũrĩire kuo, ciana citũ nĩ ciũrĩire maũndũ-inĩ mangĩ Ngai marĩ magigi. Ciana citũ Mwathani nĩ ciũrĩire ũhoro wa ũnyui wa njohi na wa bangi, ona igeka maũndũ maingĩ Jesu matangĩkũgocithia. Na nĩkĩo tuoka mbere yaku Ngai tũkĩririkana ciana citũ, nĩgetha ũcioerere. Ngoma okaga kũiya, kũhurunja na kũũraga, na rĩu tũrenda kũmwĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, atĩ ngoma ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩtũkwenda kũririkana ciana citũ iria nini, Mwathani ciĩ nja-inĩ cia maũndũ maingĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na morutani marĩa maramaruta wega-inĩ waku Ngai. Ciana citũ nĩ ituĩkĩte cia kũrutwo magongona Ngai, ciana citũ nĩ ituĩkĩte cia kuonio maũndũ marĩa matangĩkũgocithia, nĩ iraithie social media-inĩ Ngai ikonio maũndũ matangĩkũgocithia. Mwathani twahoera ciana icio cithare, nĩ tondũ hinya na ũhoti na ũgoci ciĩ moko-inĩ maku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũngĩkũrema. Nĩtũkũririkana ciana citũ iria tũtarona na maitho maya ma mwĩrĩ, iria irakũra thĩinĩ wa manyina mao, nao nĩtwamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũmatungatĩre, ũmamenyerere kuma kwĩ mĩrimũ, narĩo ihinda rĩrĩa rĩgakinya moke gũkũ thĩ Ngai gũkagĩa na ihinda rĩega
nigetha tukamona na maitho maya monaga maundu mega na magakena. Twarekereria ciana citu moko-ini maku Ngai ucitungatire no cieke wega. Nake ngoma ni twamukania tondu ndari na kanya thiini na iguru ria miturire yao. Na tondu ithe witu ni utuhete uhoro wa kuratha maundu mega iguru ria ciana citu. Rucini ruru rwega turenda kurathira ciana citu ugitiri waku Ngai. Ucigitagire na thakame ya gaturume, ugatwaranaga hamwe nao, makaga gucemania na mogwati na mitino na morutani maria mangi maruta wega-ini waku. Tukamarathira ithe witu ati ciana citu ni ikurugama. Aria mena mathina hwa-ini wa umuthi Ngai ciana citu ni tondu ni magite uhuruko na makaga thayo. Amwe magite thayo ni tondu ni magite mawira kana maundu mangika. Mwathani ni twahoya ni tondu we Ngai wa magegania, we Ngai uria uringaga ciama na maundu makoneka. Maririkane hwa-ini wa umuthi Ngai. Twetiria ciana citu thayo uria utangimenyaka ni andu a guku thi. Twagitira meciria mao kuri maundu maria mangi maruta wega-ini waku Ngai. Twahoya Ngai ni ukumaramiria mihaka. Twaria hwa-ini wa umuthi twauga Ngai ati ciana citu ni ikuona mawira. Ciana citu ni igutherema ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Aria me mawira-ini Ngai mekuruta magwitigirite na makwihokete Ngai. Mapromoto ni undu wa hinya na ugoci wa ritwa riaku Ngai. Ni tondu we mwega na we muiguatha. Na waciaria ya Ngai mainamiriria maothio mao magigwita. Ni tondu amwe ao mena maithori ni uria magereirio ni ciana ciao. Ni magereire maundu maritu Mwathani. Ni ndakuhoya maririkane no horerie ngoro ciao. Mwathani magarure nigetha matuike a kunyitirira ciana ciao. Matuike a kumaruta maundu maria mangi kugoca Ngai. Makamonia njira ciaku Ngai. Ni tondu kiugo kiaku kiugite ati ciugo ciaku twamahe Ngai. Mwathani ni uri magaruraga ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Aciari adama nengera moko-ini maku Ngai umaheage gia kuria na gia kunyua. Ona gia kunyitagirira ciana ciao ni tondu we Ngai muheani. Aria arwaru Ngai ndahoya mahonie. Aria me micii inainitio ni uria muru Ngai. Ndamihanda wega thiini-ini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu Ngai ciana ciauma micii inainitio ni uria muru. Igiaga na ithagathago na makaga nondu wa kumenya. Nondu wa kwaga thayo na gikeno Ngai. Rathima micii iria haha represented hwa-ini uyu mwega. Nigetha Ngai gikeno giaku gituike gia kureini. Gikeno giaku gituike gia kuonekana Ngai. Na waria ihinda riri maragerera ihinda ria wagi. Ni tondu wewe muheani wa magegania Ngai. Maririkane no maiguire tha. Ni tondu we Ngai wa magegania. Ni kuri aciari meguku mena ciana ciena mawathe Ngai. Na rimwe Ngai ni mageraga maundu maritu na maundu ma maithori. Mwathani mahe thayo na gikeno giaku. Mahe uge wa kunyitirira ciana icio. Ni tondu ni iheo cia mwana Ngai we uheanite nigetha wigocithie. Amwe mege ikaro giki na matigira ciana ciao ikenywa njohi. Mwathani ni mageretio uria mangihota na mariria na makaga kumaigua. Mwathani ni twakuririra maiguire tha. Reke ihoya riaku ihoya riao rigukinyire Ngai nigetha utuike wa kugarura ciana ciao. Utuike wa kumagarurira mahinda. Ni tondu Ngai wa ihinda ringi. Turirikane no tuiguire tha Ngai. Na waria mena ciana ndwaru Ngai. Imwe ci mathibitari-ini na ingi ci micii-ini. Mwathani twaria kuhonia iguru ria ciana icio. Ni tondu we muhonania wa magegania. Na ni ukenetie ngoro citu ni kuona uria wikaga. Thie na mbere gututungatira na gutwika wega. Tukumagara tumenyete Ngai ni ugwika wega. Tukumaga ikaro giki tumenyete Ngai ni ukugarura maundu maitu. Na ni ukugarura ciana citu. Ni tondu hinya no ugoci Ngai cie moko-ini maku. Na tuo twana tutu tunini Ngai twaturathira maundu mega. Tukure tukinenehaga, tukiuhegaga, tukiendagwo ni Ngai na andu. Na weka uguo Jesu ngumo na ugoci gucokerere. Na kio kirathimo gikorwo ki hamwe na ithui. Maya nimo mahoya twahoya. Twenyihetie muno makiria. Twitikitie ithe witu ni watuigua. Thiini-ini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo. Turahoya na tugacokia ngatho. Amen.
nĩ wega Mrs Mwangi rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 21 kuma 8 gũthiĩ 21 tũthomerwo nĩ Rose John, na ithomo rĩa kerĩ rĩkuma kũrĩ Mariko 4 kuma 35 nginya 41 na Gladys Njogi. Praise God Church. Mwathani agocwo. Otagwo maigua ndetwo. Tuguthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 21 kumia mũhari wa 8 kinya 21, na arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 25. Marĩtwa nĩ Rose wa Kamau, mũtumia mwĩhia, mũrekere mehia make nĩ Kristo, na nĩ ngũthoma. Nako kana kau gagĩkũra gagĩtua iria, na mũthenya ũrĩa Isaka atuĩrĩirio iria, Ibrahimu akĩrugithia iruga inene, nake Sara akĩona mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri atĩ ena kĩnyugo, o ũcio Hagari aciarĩire Ibrahimu. Tondũ wa ũguo akĩra Ibrahimu atĩrĩ, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wake, ũyũ ũgwĩtwo Isaka. Na nĩngũcokera mũhari ũcio wa 10. Tondũ wa ũguo akĩra Ibrahimu atĩrĩ, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa, ũyũ ũgwĩtwo Isaka. 11. Naguo ũndũ ũcio Ibrahimu akĩona ta ũkũmũiguithia ũũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ. Nake Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ, tiga kuona ũndũ ũcio ta ũgũkũiguithia ũũru nĩ ũndũ wa kĩhĩĩ kĩu, na tondũ wa ngombo ĩyo yaku ya mũndũ wa nja. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrerirwo nĩ Sara, ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake, amu thĩinĩ wa Isaka nĩho mbeũ ĩrĩtanagio nawe. 13. Ona ningĩ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ wa nja ũcio ngombo nĩngatũma atuĩke rũrĩrĩ onake, nĩ ũndũ no mbeũ yaku. Nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya mũndithi na thegũ ĩrĩ maĩ, akĩnengera Hagari, akĩmũigĩrĩra kĩande, ona kĩhĩĩ nakĩo agĩkĩnengera Hagari, akĩmera methiĩre. Nake Hagari agĩgĩthiĩ, agĩcoka akĩũrĩrwo nĩ njĩra werũ wa Birishiba. 15. Na rĩrĩ, maĩ marĩa marĩ thegũ magĩgĩthira, nake agĩgĩtindĩkĩrĩria mwana ũcio wake ngũrũĩ ya kĩhinga kĩmwe kĩa iria ciarĩ ho. Nake agĩthiĩ agĩikara thĩ amwerekeire, araihanĩrĩirie nake itĩna ta rĩa rĩkia rĩa mũguĩ, nĩgũkorwo oigire atĩrĩ, nĩndege kuona mwana wakwa agĩkua. Agĩgĩikara thĩ amwerekeire, akĩrika kũrĩra na mũgambo mũnene. 17. Nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu, nake mũraika wa Ngai agĩĩtana arĩ o igũrũ, akĩũria Hagari atĩrĩ, we nawe Hagari ũgĩtariĩ atĩa? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩaiguĩte mũkayo wa kĩhĩĩ o hau kĩrĩ. Ũkĩra
utire kihe kiu na iguru ukinyitirire na moko amu ningatuma gituike riri ruriri runene. Nake Ngai akimuhingura maitho agikiona githima kia mai agithie akiyuria thegu mai agikundia kihi. Nake Ngai akoragwo hamwe na kihi kiu nakio gigikura gigitura o kuu werũ-inĩ gigituika murathi na uta. 21 na nĩyo ya kũrĩkia. Agĩgĩtũra werũ wa Parani, nake nyina akĩmũhikithĩria mũka amũrutĩire bũrũri wa Misiri. Na ũcio nĩguo mũthia wa ithomo ritũ rĩa mbere, na Ngai athime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na rĩu ithoma ritũ rĩa kerĩ rekuma mbuku ya Mark kana Mariko 4, Mark 4 verse 35 to 41. Mariko mũrango wa kana kũrutia mũhari wa 35 tũrĩkie na mũhari wa 41. Mũthomi nĩ Gladys Njoge ndĩ mũhonoku. Tũtwarane hamwe. Na mũthenya o ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera nĩtũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake. Na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonya o marikabu thĩinĩ. Marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ. 38. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu, akomeire muto etoro. Makĩmũkĩria makĩmwĩra, Mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? 41 na nĩyo ya kũrĩkia. Nao magĩtigĩra o mũno makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga? Ngai arathime ithoma rĩake itheru na rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen. Amen. Nĩ wega athomi aitũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Rĩu tũgũrũgama na igũrũ tũkaribishe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 231 new na 181 old. Tahana tariake Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, owe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoyaga ndagire gatũigua tũtĩraga nĩkĩ ũmwarĩria kaingĩ ma nĩ
Mwathani agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Kenjuge njĩtagwo Wahĩto kana Beth. Na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndaiga twambe tũikare thĩ twagĩkũhoera kiugo nĩgetha rĩrĩa tũrĩhoya kiugo tũthiĩ straight nĩgetha nyambe introduce arata akwa arĩa tũkire nao. Tondũ o toguo register aigire njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo kĩ tĩkĩrai kũrũgama na Wave congregation acio nĩo tũkire nao na nĩ ngwenda my sister mũnene wĩtagwo Jane wĩ gũkũ arũgame tu a Wave congregation. Bwana Yesu asifiwe. Jane Jane tũthomaga nake kũrĩa PCA Kariobangi South. You can sit down. Nĩ wa district 21 na niĩ njugire ndĩ wa 22. Aya twĩno haha thutha nĩ a 22. Na rĩu nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi cia mũtungatĩri witũ ũguo register igire etagwo George Wamani. Nĩ ndathire gwake wabici Wednesday ĩrĩa ĩkorwo parish minister day na ngĩkĩmũra ndĩroka gũkũ ngĩheo ngeithi cianyu. Nĩ mwetĩkĩra kwamũkĩra? Nĩ ngwenda kũrehe ngeithi cia district 22 tondũ Sunday tũcemanagia district Sunday na nĩ ndamerire ndĩroka gũkũ na ngĩheo ngeithi cianyu ĩtĩkĩrai kwamũkĩra. Nĩ mwamũkĩra? Kai tũhoere kiugo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa maitĩkĩtie. Mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũkũhoya kwarĩrio nĩwe na mũgambo ũrĩa Ngai witũ tũngĩhota kũigua. Nĩ ngwenda gũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre meciria makwa na ciugo cia kanua gakwa ciĩtĩkĩrĩke harĩwe ona kũrĩ andũ aya, nĩgetha kiugo gĩothe kĩrĩa gĩkuma kanua-inĩ gakwa gĩtigakorwo nĩ gĩakwa kĩa mwĩrĩ na thakame, no gĩkorwo nĩ kĩrĩa we mwene wathĩrĩirie kiume kanua-inĩ gakwa, nĩgetha gĩtuĩke ũteithio na ũguni witũ na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa Ngai wa ihinda rĩngĩ, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ onekaga tiga tũkorirwo tũrĩ athiru tũthiĩte ya mbere tũgathira, rĩu agagĩũka agatũhe chance ĩngĩ ya gũtũra. Na tũkĩruta ũhoro ũcio nĩ tũkũrora text ĩyo twathomerwo ya mũtumia ũcio wĩtagwo Hagari na kana kau gake getagwo Ishmael, na no tũkũrora tũmenye Hagari arĩ ũ. Njuge in a very short way that Hagari arĩ ngombo ya mũtumia kana ya mũirĩtu ya Sarai mũtumia wa Ibrahim, na arĩ Egyptian. She was an Egyptian, she was not a Hebrew. Na hĩndĩ ĩrĩa Sara atũrire etereire mwana ũrĩa wa kĩĩranĩro erirwo nĩ Ngai na agĩkĩona matukũ nĩ magĩthire mũno na mwana ndaroka, Sara nĩ akĩoire maũndũ moko-inĩ make na agĩkĩra Ibrahim mũthuri wake oe ngombo ĩyo yao makĩgĩe kana nake, na nĩ akĩgĩire kana kau getagwo Ishmael. Ũngĩthoma Genesis chapter 16 hau verse 7 to 10 nĩ ũkuona ũhoro wa harĩa haro ya Sara na Hagari yaimire, tondũ Hagari arĩ ngombo na ngombo ndĩarĩ any right, ndĩarĩ na wĩyathi, ndĩarĩ na right, yarĩ subject to the owner. No rĩrĩa Hagari erorire akĩona ena nda nĩ ambirie kũigua kaũndũ, akĩambia kuonia Sara matharau, akĩambia kuonia Sara we rĩu nĩwe ũguo nĩ mũrona, na rĩu Sara nĩ akĩrakarire na akĩrakara erire agĩtua matua ma gũteca mũirĩtu ũcio. This is chapter 16. Na akĩmũteca mũno na mũirĩtu ũcio nĩ atecirwo mũno nginya akĩũra agĩthiĩ, na kũrĩa athire o werũ-inĩ na mũraika wa Ngai akĩmũkora, na mũraika wa Ngai amũkora nĩ amũririe nĩkĩ areka haha, akiuga we nĩ kũũra ũrĩire Sara nĩ ũrĩa Sara akĩmũtecire. Mũraika wa Ngai amwĩrire ũkĩra ũcoke kwĩ mũgwathi na ũthiĩ ũmwathĩkĩre, na Hagari ndakĩregire nĩ athire. So rĩu kuma chapter 16 nginya haha tũrĩ 21 nĩ kũrĩ na ũhoro atĩ Sara nĩ agĩte na kana gake getagwo Isaka, na rĩu Ishmael ndakĩrĩ gũkũ kwa Ibrahimu. So now nĩ hĩndĩ Isaka atigithio kuonga, nĩ hĩndĩ atwa iria nĩguo Bible ĩraiga, na rĩu Ishmael obviously arĩ mũkũrũ gwĩ Isaka, na Sara na Ibrahimu atĩ akĩruga iruga rĩarĩ inene mũno. Ehoro-inĩ ũcio wa kũruga iruga rĩu rĩarĩ inene ũguo, ciana githĩ togwo gĩthaka ithakaga ona citũ, ona ciana itirabatara kũmenyana. Niĩ rĩguo nyonaga no twamenyana twacemania no gũthaka tũthakaga. So
Sara akiona magithaka Ishmael na Isaac akĩigua ũru na akĩra Ibrahim aingate Hagari Ibrahim ndaiguire wega nĩ aiguire ũru tondũ ona kana kau gakĩrĩo kake no ndakĩrĩ na powers nyingĩ cia kũrega gwĩka ũguo oririo nĩ mũtumia wake. Koguo rĩu twĩ verse 14 ya Genesis chapter 21. Verse 14 of Genesis chapter 21. Nake Ibrahim akiroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya mũndithi na thegũ ĩrĩ maĩ akĩnengera Hagari akĩmũigĩrĩra kĩande ona kĩhe nakĩo agĩkĩnengera Hagari akĩmera methiĩre nake Hagari agĩgĩthiĩ agĩcoka akĩũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ wa Beersheba. Rĩu Hagari nĩ ũrona mũtumia ũrarĩ comfortable, ndaragaga gĩa kũrĩa, ndaragaga gĩa kũnyua, ndaragaga ha gũkoma, ndaraikara riũa-inĩ, no nĩ arekererio nĩ athiĩ kũrũra werũ-inĩ wa Beersheba atarĩ na direction ona ĩrĩkũ. Na nĩkĩo Bible ĩraiga akĩũrĩrwo nĩ njĩra. Rĩu mũndũ orĩrwo nĩ njĩra ũrigagwo gũthiĩ na itherero, ũkũthiĩ na kĩanda na rũgũrũ kana na rũgongo. Na situation ĩno nĩyo mũtumia ũyũ ekũrire akĩanganga kũu werũ-inĩ wa Beersheba. Na rĩu nĩ makĩangangire mũno na makĩanganga tondũ mũndithi rĩu ndingĩhota kũgerekera ndĩreciria nĩ kĩndũ ta container ya irio na thegũ nĩ container ya maĩ nĩ ciathirire na ciagĩthira hagĩkinya hagĩtuĩka rĩu ndũngĩgĩikara werũ-inĩ nĩ kũhiũ, you need a lot of water. Na rĩu hakinya hau reke tuone verse 15. Na rĩrĩ maĩ marĩa marĩ thegũ magĩthira nake agĩtindĩkĩrĩria mwana ũcio wake nguruwe ya kĩhinga kĩmwe kĩa iria ciarĩ ho akĩmũiga haraihu ta rĩikia rĩa mũguĩ nĩ gũkorwo oigire atĩrĩ nĩ ndige kuona mwana wakwa agĩkua. Agĩgĩikara thĩ amwerekeire akĩrika kũrĩra na mũgambo mũnene. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ ngugĩte ithuĩ atumia no tũhote kũ resonate na verse ĩno mũno tondũ either way nĩ tũigua ruo rwa mwana mũno na maita maingĩ naturally nĩ hakoragwo na attachment nene mũno between mwana na nyina. Na rĩu mũtumia ũyũ ndarĩ na kana kangĩ karĩ o kau na nĩ hagĩkinyanĩria ũguo. Koguo agaikirie akaigire hau kĩhinga-inĩ kĩu agĩcoka we agĩkeherera he rĩikia rĩmwe rĩa mĩguĩ nĩ ta mita 100 akiuga ndekwenda kuona mwana wake agĩkua o ta ũrĩa ona nita ngĩenda kuona karĩa gakwa gagĩkua ona ũrĩa nawe ũtangĩenda kuona karĩa gaku gagĩkua. I want to say rĩu haha nĩho Hagari akinyire ahutirie kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ rock bottom kana nĩho akinyire mũico tondũ korwo he ũndũ Hagari angĩekire mwana wake ndagĩakue angĩagwĩkire hĩndĩ ĩyo kana angĩawĩkĩte gatene. No rĩu me werũ-inĩ nĩ morĩirwo nĩ njĩra, irio nĩ ithirire na maĩ nĩ mathirire. The only option ĩrĩa yatigarĩte nĩ mwana gũkua na rĩu mũtumia ũyũ ndarĩ na hinya kana strength ya kuona mwana wake agĩkua. Reke tuone verse 17. Nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu nake mũraika wa Ngai agĩtana arĩ o igũrũ akĩũria Hagari atĩrĩ we nawe Hagari ũgĩtaria atĩa tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ o hau kĩrĩ ũkĩra ũtire kĩhĩ kĩu na igũrũ ũkĩnyitĩrĩra na moko amu nĩ ngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Nake Ngai akĩmũhingũra maitho agĩkĩona gĩthima kĩa maĩ agĩthiĩ akĩiyũria thegũ maĩ agĩkundia kĩhĩ kĩu. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ turning point kĩndũ kĩrĩa kĩarũgamĩte gatagatĩ ka muoyo wa Ishmael na Hagari nĩ maĩ peke yake. Rĩrĩa maĩ monekire kĩhĩ gĩakundio maĩ no kũnyua kĩanyuire na between kũnyua maĩ na rĩu kũrĩkia verse 21 gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩragwo atĩ gwathire. Nake Ngai agĩkundia maĩ nake Ngai akoragwo hamwe na kĩhĩ kĩu nakĩo gĩgĩkũra gĩgĩtũũra o kũu werũ-inĩ gĩgĩtuĩka mũrathi wa ũta.
agĩgĩtũrĩra werũ agĩgĩtũria werũ-inĩ wa Paran, nake nyina akĩmũhikithĩria mũka amũrutĩire bũrũri wa Misiri. So rĩu ũguo nĩ twaerwo biũ ndakuire nĩ gũkũra kũrire kĩarĩ kĩhĩ gĩkĩkũra gĩgĩtuĩka mũndũ mũgima nginya gĩkinya handũ ha gwetherwo mũtumia na gĩkĩhikania gĩkĩambia family yakĩo. Koguo harĩa nyina akinyĩte mũico tiho atuĩkire mũico, na hagire gũtuĩka mũico nĩ tondũ Ngai nĩ okire na okire at the right time. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda twĩrute ona ithuĩ atĩ hau ũrĩ hau ndĩ nginyĩte mũico, hau ndĩ werũ-inĩ ndingĩmenya ũmũthĩ wĩ werũ-inĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Wahota gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa ndwari, rĩngĩ na ndũrĩ haha nĩ mũndũ wanyu mũrwaru. Waya gũkorwo wĩ werũ-inĩ ũrorũra werũ-inĩ wa kwaga wĩra, biacara gũthũka kũringana na ũrĩa bũrũri ũthiĩte ũhanĩte. Waya gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa mĩciĩ gũkorwo ĩinainĩte. Waya gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa ciana itarakũigua na itaragwathĩkĩra. No ndĩrenda nĩ kũmwĩra hwainĩ rũcinĩ mĩaraho ĩno y'ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, atĩ hau ũrĩ nĩ arona, tondũ Bible yoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ aiguire mũkayo wa kĩana wa kĩhĩ o hau kĩrĩ, o hau ũrĩ, o hau ũcio arĩ, o hau we ũrĩ, o haha ndĩ. Ngai ena hinya na nĩ akũigua mũkayo wakwa. Gĩtũmi nĩ tondũ na nĩ akũigua mũkayo waku tondũ nake nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũcio warĩ na Hagari ndarĩ kũndũ athiĩte no we ũkuo mũthĩ, kana nĩ gũkĩrĩ situations iria iratũhinyĩrĩria na iria iratũma tũrwo nĩ hinya. Ngai witũ aroringwo nĩ tha. Ũguo aririkanire Hagari akinyĩte mũico wake, nake atũririkane. Ithoma rĩu rĩngĩ twathoma rĩa Mark 4 verse 35-41 twathoma ũhoro wa arutwo ũrĩa mathiaga na Jesu na magĩthiĩ na meiria-inĩ gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio kĩu gĩtiarĩ kĩrarĩrĩrie, kĩhuhũkanio nĩ gũka gĩokire hinahi, tondũ korwo nĩ moĩ kwenda kĩhuhũkanio kĩngĩmanina nĩ mangĩetĩkĩrire gũtonya, matingĩetĩkĩrire gũtonya. Koguo ũndũ ũyũ wakorire arutwo a Jesu o ũrĩa Hagari akorirwo nĩ ũhoro ũcio wa Sara wa kuga ingatwo hinahi aterĩgĩrĩire na ateharĩrĩirie. Arutwo a Jesu noguo makorirwo nĩ kĩhuhũkanio mekuo iria-inĩ. Nake gatagatĩ ka arutwo rĩrĩa monire nĩ megũkua boat nĩ ambia gũtonya maĩ na yagĩtonya maĩ yaiyũra gĩtogo gĩtonyerera nĩ mokĩririe Jesu. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa pekee arutwo mabatarĩte nĩ ũndũ wa kũhonokia mĩoyo yao mekuo iria-inĩ no Jesu peke yake. Ona ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ kĩrĩa tũbatarĩte mũno this time, this moment, especially these times, tũbatarĩte Jesu oke acerere mĩtũrĩre itũ nĩgetha akore makũmbĩ marĩa maratũhũra. Na makũmbĩ ti manini, makũmbĩ nĩ maingĩ. Kwĩna makũmbĩ ma wagi, kwĩna makũmbĩ ma ng'aragu, kwĩna makũmbĩ ma mawĩra maitũ gũthũka, kwĩna makũmbĩ ma maũndũ maingĩ. Ũgakora andũ matikoragwo thayũ, andũ nĩ magire thayũ, andũ nĩ matuĩkire depressed, andũ nĩ morĩire njohi-inĩ, andũ nĩ morĩire ndawa-inĩ, andũ nĩ morĩire maũndũ-inĩ maingĩ. No nĩ ndĩrenda kũmwĩra today secret no Jesu peke yake oke aige horera. Ona ndegũtinda akĩaria mũno, horera na Jesu aiga situation storm ĩyo ĩhorere, no kũhorera ĩkũhorera. Mũico wa mũndũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Hau ũrĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũkinyĩte mũico, hau niĩ ingĩkorwo ndĩ nginyĩte mũico, hau niho Ngai ambagĩrĩria. It is until you get to the end of your wits nĩguo Ngai atekaga over. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa ndĩramenya kwĩka ũrĩa ndĩrona ndathiĩ ũngĩci ingĩka ũũ anga no kũhane aca ingĩgera haha anga ingĩka, hĩndĩ ĩyo wĩteithie we wĩteithie. No nĩ ũrĩkinya mũico ta Hagari kana ta arutwo a Jesu rĩrĩa monire nĩ megũkua magĩthiũkĩria Jesu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesu arĩũka nĩ ũndũ wa kuoerera mũtũrĩre waku. Gĩtũmi nĩ tondũ tũtingĩtũra gũkũ thĩ ĩno maica straight kana maica smooth kana soft life ũrĩa andũ marĩga thikũ ici. Maica nĩ marĩkoragwo na mĩambato na nĩ marĩkoragwo na mĩikũrũkĩro, na nĩkĩo Bible yugaga thĩinĩ wa Thaburi 23 mũhari wa 4 ĩkĩũtũmĩrĩria atĩ ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ kĩndũ gwĩtigĩra, gĩtũmi Ngai e hamwe nawe. Na niĩ ngenda kuga atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrahingũrĩra mũkuru ta wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ithuĩ akristiano gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ atwĩrire twahonoka na twathoma na tuoka kanitha twahotha twataithi
tweka harambe tweka maundu twaka nyumba njega teno ati tutiricemanagia na maundu maria macemanagio namo ni andu athi maundu mau ni maitu no turicemanagia namo ni njugaga ati maundu mationagwo ni nyamu na miti monagwo ni andu na makoraga u andu no weri magukora ari megugukoro hana atia wehithire Jesu thiini waku nigetha kahoreria makumbe maria matukora tungigituika yari soft ona ndiyo kore tungigituraga tondu today na nie ndona undu ucio wa Hagari githiti go turiruta naguo muthi ni tondu Ngai ni amukiire na agikoria ekire ithuĩ na ithuĩ muthi tureyumiriria no ndu ucio ni kumenya Ngai ucio wari kuo ndari kundu athiete ona riu ari okuo na ari ona hinya ucio ari naguo hindi iyo wa gutuma makumbe meke atia mahorere hindi tuguthomagirwo call to worship tuthomeirwo ibuku ria Petero wa mbere 5 muhari wa 10 reke thome nake Ngai mwene wega wothe we wamwĩtĩire riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanĩtio na Kristo ri ni ari muthondeka we mwene mwagire kuna na ni ari amuikaragie murumite wega na amwikagire hinya mwarikia kunyarirwo o kahinda kanini gweraga ndira tumano hindi ya githungu ati utari uranyarirwo kahinda kanini nduri hindi urikirwo hinya utari uranyarirwo o kahinda kau kanini nduri hindi uricokererio because you cannot restore kindu kiria gitorite you can only restore kindu kiria kiurite githiti guo koguo hindi iria tugukorwo tukigerera maundu tondu no marigi tukuraga tutikae gukua ngoro ni tondu ni twirirwo twanyaririka o kahinda kau kanini Ngai we mwene ni ariuka ndaritumana Bible ino iraiga Ngai we mwene ni agoka amwikire hinya atume murume wega nige amuthondeke mwagirire kuna no hatari gukorwo uyu muthoku mundu utari muthoku he kindu agithondekagwo ungikora utari murwaru no uthie thibitari ugathondekwo ugugithie guthondekwo kina nduri murwaru ni ugukorwo uthukite ni undu ungikorwo ugikorete na undu ucio ugugukora hau niho Jesu ariuka we mwene ategutumana nigetha aguthondeke wagire biu agwikire hinya atume wagirire na atume urume wega na atume ugie na hinya umuthe ndenda tuyumiririe ati iguru ria maundu mothe ni kuri na Ngai wa ihinda ringi ni kuri na Ngai uri ukaga guturora ni kuri na Ngai utekureka tuthire ni kuri Ngai woyanaga na ati undu uria tungikorwo tukigerera mahinda ta maya kana uria rwagereire kana uria ugagukora Ngai ni akautumira utuike wira wa kumiriria mundu ungi uria umuthi turatumira wira wa Hagari kuga ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi ati riria wonete to thirite riria wonete to kinyite mwisho Ngai ucio ni aguka na ni aguguthara o hau uri na ni turenda kurora niki tungithomithia kumanagia na ithoma riu twathoma na ni turenda guthoma ati ni kuri Ngai wonaga o hau uri tondu Bible yugire Ngai aiguire kiriro gia kihi o hau kiari o hau uri o hari uri korwo o hari urari Ngai ni arakuonire o haha uri ni kuri Ngai wonaga na Ngai ucio ndari hindi angikuona agutige uria agukora Hagari hau twathoma 17 oririo atiriri Hagari kai ugitarie atia Bible yakwa ya thimu iraiga atiriri iraquote Hagari niki kiraguthinia koguo Ngai agakuona o haria ari ni arona ni urathinika na agakuria niki kiraguthinia we no kumwira niki kirathinia weta
nake Ngai ucio nĩ egũka na nĩ egwĩka. Nĩ kũrĩ Ngai wonaga, nĩ kũrĩ Ngai mũheani. Kĩu ũrabatara nĩ twarĩkia gũthoma na nĩ tuona kĩhĩ kĩabataraga o maĩ peke yake nĩgetha gĩtũre muoyo. O nawe kĩu ũrabatara Ngai nĩ arona, na tondũ nĩ Ngai mũheani, niĩ ihoya rĩakwa nĩ akũhe nahe nĩgetha tũtũre muoyo. Nĩ kũrĩ Ngai mũtugi, na ũtugi wake nĩ wa magegania kana wega wake. Wega wa Ngai ũcio ũrotũigana. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ wega wa Ngai ũrotũigana. It doesn't matter nĩkĩ tũrona nĩkĩ tũragerera through, o hau tũrĩ wega wa Ngai ũrotuĩka wa gũtũigana. Arotũcerera na wega wake, na wega wa Ngai ũtũigane tondũ wega wa Ngai auheanaga ũguo bũrĩ. Wega wa Ngai ndũrutagĩrwo wĩra, ona ndwagĩrĩire kuona, yani nĩ gũkwenda tu ũguo agakũhe wega. Ithuĩ tũkĩendaga kana tũtekwenda, Ngai tu agakũrora akona we nĩwe egwĩka wega, agagwĩka wega. Twĩhoke wega wa Ngai, twĩhoke Ngai witũ wa ihinda rĩngĩ, ũcio waragĩria ihiga werũ-inĩ rĩkaruta maĩ, ũcio waragia rũhuho na iria cikaigua cikamwathĩkĩra. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩra, no ũmwĩre anything, no ũmwĩre kĩrĩa gĩothe kĩragũthĩnia na nĩ ekũigua na nĩ egũka. O ta ũrĩa andũ aya matathirire, arutwo matiathirĩire iria-inĩ na Hagari ndathirĩire werũ-inĩ, ona ithuĩ tũtigũthira. Mwathani agocwo. Tũtigũthira nĩ tondũ twĩna Ngai, Ngai we ũrĩa mwene ũtathiraga. Nĩ ngwenda twĩringĩrĩrie, tũmũkuhĩrĩrie, nĩ tondũ we niwe ũngĩhota kũgarũrania any situation, any bad situation, amĩgarũranie amĩtue njega. Tũngĩenda nĩ tũmwĩrĩgĩrĩre, tũmũcũthĩrie na tũmweterere, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩkora hatĩka-inĩ wega wake ũgatuĩkaga wa gũtũigana hingo ciothe. Tũmũcũthĩrie na tũmweterere, tũmũtue mũrĩithi witũ, nĩgetha maũndũ mau mothe twathoma matuĩke ma gwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ witũ. Niĩ ngwenda Ngai amũrathime, rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo. Twagũtĩĩa na twakwenda mũno Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ watũririkania atĩ we o haha tũrĩ o ũguo tũhana nĩ ũratuona Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũcerera o mũndũ na ihinda rĩake Ngai, ũgĩcemanagia na mabataro maitũ kũringana na ũrĩa ũramona na kũringana na ũrĩa mahana, ũgĩtũhingagĩria tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Nĩ twagũtĩĩa na twakwenda ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra wega ũguo mũhunjia witũ Beth, na Ngai arokirĩrĩria gũkũhũthĩra makĩria nĩgetha ũheage ciana ciake gĩa kũrĩa ũguo watũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokia ngatho nĩ kũmenya atĩ nĩ agakũhũthĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkũhũthĩra, na handũ-inĩ ha congregation ya Karatina tũgũgũtũma na ngeithi wacoka kwanyu mageithi. Okay, nĩ ihinda rĩa kuoya mũhothi witũ, na Peter Mwangi nĩ ũgũkorwo ũgĩtũinĩra hĩndĩ ĩyo, nao deacons makĩoya mĩhothi. Mwathani agocwo kanitha. Mimi ndiye naitwa Peter Mwangi na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rũtungĩte kuma thĩinĩ wa Thaburi 96 nginya 100 na nĩ mũkũrathimwo. Together with my brother kutoka Kirinyaga anaitwa Ken, na wakũra gwitũ Kirinyaga.
mataifa, libariki jina lake Bwana, tangazeni wokovu wake kila siku. Yeye ni mfalme katika Sayuni, na ametukuka juu ya mataifa. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana taifa lote, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana taifa lote. Fanyeni shangwe dunia yote, mtumikieni yeye kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa kumshukuru. Fanyeni shangwe dunia yote, mtumikieni yeye kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa kumshukuru. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana taifa lote, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana taifa lote, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana taifa lote, mwimbieni tena, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana taifa lote, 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 mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana mataifa yote. Rekei tũhoe. Indo iria ciothe twĩ nacio njega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ciumaga moko-inĩ maku. Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathima na ũtonga. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ kũrĩa tũrutaga wĩra Mwathani ũtũrathimĩte. Nĩ tuonete Ngai ithe witũ wa matu-inĩ guoko gwaku ũkĩrutithania hamwe wĩra na ithuĩ, na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire Mwathani. Rĩu nĩ twagaya indo imwe cia iria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathimĩte nacio, na twacirehe nyũmba-inĩ yaku theru nĩgetha ituĩke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũragũthaitha ũcitharie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tũgagũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũcirathime. Twakũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mahoya marĩa tũigĩte mbere yaku Ngai, nĩ tondũ wa indo ici twaruta wĩtĩkĩre kũmaigua na gũtũhingĩria. Na arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũkinyanĩria ciĩranĩro iria wĩranĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtũrathima tũkiumagara tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nakĩo kiumia gĩkĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkorĩ hamwe na ithuĩ, ũtũmenyereire no tũgitĩire mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe Mwathani, na tũtũre tuonaga wega waku ona ũtugi waku Ngai, na nĩkĩo mũthenya wa kiumia tũgĩũka haha tũgacokia ngatho tũkenete na tũcanjamũkĩte. Twakũhoya ũguo Ngai witũ na twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai ĩroiga na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen.
Nitwakinya muthia wa igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũgũtongoragio nĩ ithuĩ Christian Education, na niĩ ngũmũtongoragĩria. Marĩtwa makwa nĩ Jamũrĩki Mwangi, ngendwo na ngaigua rũtha nĩ Jesũ Kristo. Tũgũcokia ibuku festival na kuina rwĩmbo rũrũ rwerũ 102 na ĩyo ngũrũ 82, na njuge Ngai wa muoyo amũrathime, tũkorwo na wiki njega nĩ ũndũ wa Mwathani. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, Jesu niwe wa ma, niwe mũrũ wa Ngai, ũhoro wake ũgathira tondũ nĩguo mwega, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, Jesu mwene niwe muoyo, arĩa mamwĩtĩkagia matingĩrio ona tene, Ngai nĩamatũũragia, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, njĩra na maona muoyo, ndirĩ na ũngĩ tiga we, nĩ mũnjathi na mũndwari na nĩ mũrata, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo